thank you muno makiria ngecio Kayu kinu wega muno makiria nituthiite oro wega o sana na umuthi otugwa ngeci arauga nitugukorwo tukiurania atiriri biashara cia mugikuyu irakigwa niki na mugikuyu no yo witongoria-ini kana nikio turakinja tukoiga ati tutiteithikite to kuria ndiraiguire moiga ati miaka nga 10 na cigana ati mugikuyu akoretwo wathani tutiteithikite niki kirathie na mbere ni ha mbugi atereire muriha na nete kwagirwo korwo gugikwo nituko tukiaria horo wigie wigiriki wa atongoria gicigo gati ga bururi na uhoro wigie kuhuranira interest citu kana maundu maria matukonie no ndigukiaria muno ni tondu maingi mwauga ni thumu tuguthi na mbere na gukeraniria na mweshimiwa Paul Njoroge toguo wagicekora gikumenyithia na anakorwo ari senator wa guthukio tugukorwo tukiaria maundu matiganite megie utongoria ona megie uteti uria thiite na mbere na gukihiuia ciande no mbere nene nyambe ni munengererie mwaro nigetha agikugeithie na agitwire mwena uria akiuma maundu uria maikarite. Karibu sana. Hey, thank you. Mbere ngeithie mwiroreri niguo tondu no kahinda gathiangu kuma ria njirigite haha na wakeri njoke ndirikania andu na tukiaragia muno ni turenda kwariria andu me muoyo tondu mundu mukuo ndungimuhe uhoro covid ya area irari andu muno kuria India ndeigua ni anjitie gutonya Kenya koguo andu merorere uria kurathie na mbere India mathie maikie ritho wega macoke meyurie guku tungikua kimuthemba kiria India marakua tungitiga no ngithika ungi finally koguo hau hena bata muno na koguo nie ndikire okuo ndikire na uru yeni ege muno makiria leke tutanaingira thini wote ti muno makiria da no nyende gukorwo ngeigua riciria riaku kuma na JSC gukorwo kinena ritwa ria uko gukorwo kihuri ithenya kuria Supreme kejuge wa mbere guciria uko ni mundu open minded one donanagia gukorwo mundu we ungumania if I may put it na ndige nundu wa ku balance ethnicity thini wa Supreme agikorwo president wa Supreme we gukorwo aumite mwena wa Mount Kenya uko na gikineanwo ndaithina na guciria hari ni ndirona ari wega koro no negative utatini thite na mbere na gukinyita thinga na icaikuhe riu ni nyumba ya ODM ni weranunga mwaki ngorora ngatheti tiganete utatina thoke hinyicio na wakiri ni tondu wa mahinda tondu ikwenda akirie mahinda maku no ungirora ngatheti ta The Standard Otiende Amolo ni umwe wale marakorirwo makihamurithio akoretwo ari thiini wa jaila kamiti igie watho na nio maraikagia kabiru maundu mege mainie na BBI na kuratuika we na Orengo ni marakoretwo makionania ta marakiremera Raila Odinga thutha gukorwo makihana ta megukararia mwito wa BBI wonu waku ni uriku iguru rigie kuhamurithio nginya kwa Otiende wa mbere tareke njuge ni hari itari namba cia Otiende tondu mangirerainie mwena mundu gwitwo James Orengo no James Orengo ni undu wa gukorwo akoretwo my colleague thiini wa Senate ni ndirahotete gukorwo ndimwariirie muno tondu ungihitia kuguru kumwe tu wiingirie kunungire kuguru kwa Ruto mwena uria hatire nganja no ukugaruruka ona kungithia atia Otiende kindu kiria kire ni mbeca tunganire nacio na igikorwo ci mbeca cia kumuthukia na ritie mwenjuru muno tondu ni mundu koretwo akihanitwo gukua kuhona mena mundu gwitwo James Orengo James Orengo ni haria by nature ni mundu mutongu tu ni mundu aba kwigucia hanini ku haria regucirie hanini aruteithio marakorwo mamukorerera na turamwira ni aracimba kaburi yake muoyo athie na njiro ya rathie tondu politically finally ungirora ruriri ruria maumite ni ruriri rutendaga ithako na mundu rathaka especially na mwena uria Rairari koguo hau niho harahonokirie James Orengo na ndirimwe waria I'm so proud tondu ndirimwe waria maramwaririe na arahota kunyita raini tondu nake ararorete raini yo ya mundu gwitwo Omoro na let me say gwiciria ODM ni fast na ku make moves gukira ona Jubilee iria ndi Jubilee ni kanwa tuikagia muno na kurumana ringi no tukaga gutake action ya
neo kaigi nditeithagia no mwaka tukorwo twina objectivity what we are doing at turameka turorete na kuria mbere na consistency bata muno Raila angikuhe onyo wage kuthikiriria hatire nganja riria rirugama na make decision ni morano ya riu guku gwitu play dio kana ndu wa players gukorwo mari ingi aria magikirwo nio mara make decision I think but you see they have to walk the talk tondu iyo ni aratuma onokona mwena uria ungi wa tanga ni urathie ringi uka enjoy wanene ya twina thini wa Jubilee which is a big mistake thegio koguo we ndrona he mahitio mothe Otiende akieherio thini wa kamiti ya thoni rona ni arakaria Raila Odinga tondu kunoka tari kumukararia koguo mundu akorwe na kamuonere tofauti agaikio ja constitution is very clear you must no mwakorumirire maundu maria kiama githondekete na wa mbere ti Raila uthondeka maundu maya mathondeka me hamwe ni haria mundu athiaga akeyamura tondu ni aringwo ngundi yanda ni akihuna agatungana na mbeca atari ona nacio kuga gacagacaine na nikio gukwi mundu ururaga na mbia na ngonia warikia kuringwo nacio no aruga riu muthenyo wa James Orengo athiaga gucioya ni ndahotire kwaria nake atoete mbeca icio koguo ni kanyamu mahetwo definitely no ni game ya ndungithie ku take risk na njira muthemba uyu tuku never thegio Otiende arerwo ndathurirwo ni tondu agukorwo na githungu kingi ni uguthoma thiini wa ngatheti ya The Standard hau karatathi ga kanana ni ukuhinya ndeto icio na ndirenda tucokererie tu thiini wa gicigo itu gatagatĩ ka bururi ni tondu andu ni makoretwo mena ciuria nyingi muno makiria na andu maroria tukwambiria noguo Wangeci akorwo akiingira naguo iguru rigie niki gikoretwo gikiria kiria kingi thiini wa Mount Kenya region uhoro wigi andu makorwo magitetia nginya utongoria uri urikuo na nginya thaicio andu matironeka makienda nginya uhoro wigi ati gukorwo no mukwo mwe haria iguru undu ucio ni utumite kana ni umite andu aingi no tareke twambe twarie uhoro wigi wigiririki na ukinyaniru wa atongoria twinao thiini wa Mount Kenya ni turi na andu tungituma thiini wa ruriri magatuciririre na matuciririre uria kwagirire wa mbere tareke njuge tondu ndirakiri na kuma tamu ino irathirire na ni ngoretwo ni ndwaranite na ukinya thaa ici twi ha twina gathina na nitukoretwo na gathina tondu andu aitu ni akoroku muno ni kindu gitagwo mbeca icio nicio itumite gukorwo kwina gap nene muno thiini wa Mount Kenya tondu handu ha andu aitu guthie kuhangira kiria giatumire mathurwo ni andu aitu mathia makagarura agenda makaruma gikundi kia andu ao maigana ona gikamera haha ni tuguthukuma ni twambe tuthukume tutigane na maundu maingi makanengerwo mbeca makanjiriria kugarura agenda na nikio gutuma wigue aingi ao handu ha kuhe mutongoria wa bururi advice kana kugeria kumuteithiriria tumathina turia turoneka thiini wa matura maitu kana Mount Kenya wira wao ni kumuruma na ungikona mundu akiruma kana mutongoria akiruma mutongoria abo wicirie maita meri tondu iyo ni kurehe a question mark na wigiririki wa mundu ucio wa kimeciria na wa ki integrity tondu yonanagia he kindu arageria gutindika makiria uria kwagiriire tondu ingiuka haha heane uhoro na nguhe uhoro nguhe weakness iria wina cio kana mahitia maria wikaga na ndina kuruma ona wina chance ya guthikiriria nwanyita no toria wonaga andu angi magithie kuririra Ngai ukona mundu ararira akiugaga mbu ona aragweta kiugo Ngai Ngai ona ndanyanyita ni ati ukwenda kuga no ni kuga urauga mbu nwanyita ukimutetagia koguo ndeka muthia ni eguthie kuri ungi tondu ona we guthikiriria muno ndaranyita kiria urauga koguo gutiga guthie na mbere kurira tondu kurira kuu gwaku ri no iyo ni style yaku ya gukikinya communication riu naguo kurumana andu awona arumani muno no kona ati mararuma munene muno ti uteithia makorwo magiteithia bururi ni tondu agenda ikorwo iri imwe o irumi o kirumi kiria kinene ni kiri value yake kiria arihagwo na akihwo bunge ukoroku no wake no ndaiga atiriri taru andu atanga kwa muhiano
mundu uria warumana muno aheagwo mbeca nyingi muno ti Wanjiku mako magitetera mwecimia no tondu andu amugaga Wanjiku ni interest ya Wanjiku turaruire gutire hindi Wanjiku anginduma njuke nume Uhuru kana njuke nume Ruto take it from me Wanjiku ndangiona time iyo tondu Wanjiku arenda kindu gikumuteithia rucio Wanjiku arenda kuigua mbeca cikuingira atia muhuko nwanyita Wanjiku arenda kuigua mwana wake guthoma atia nwanyita Wanjiku arenda kuigua area ikaraga mbeca cikuongerereka atia nigetha agicera agithie kona eno ri ona akira mundu ndina gathina ndarego nie ndirige kuona mbeca we mwenye ona ateguthie kuhoya ri no akorwo agikorwo rucine kwirwo ni mundu ndeithiriria nwanyita uguo niguo Wanjiku enda kuigua Wanjiku enda kuigua ndaragera ndoro-ini agithie barabara enda kuona barabara yake ikiritwo rami barabara ikiritwo marami nwanyita kuria arionaga mai matheru wega uria thitima ario ekuona thitima gwake iyo ni agenda ya Wanjiku ndukanahenwo ni mundu atuone mundu okite kurumana haha rĩngĩ imite bahati kana imite kuria kũngĩ ati wicirie ati ni andu a bahati mamutumire never andu a bahati matingi gutuma uthio karumane ati niguo maguthikiririe ndiga no anyita tondu agikorwo ni uguo ri ona no makwire woe microphone makwire rumana tu ni tuguthikiririe no ti ati magutumage ati nigetho tuike ni watuika njamba tondu irumi ti njamba irumi ni kuonania wina kindu lakite as a leader tondu umenye kwina andu aingi muno makumite thutha na ungikikorwo ni urarumana ri acio makumite thutha ri uguce mangika atia mangikorwo makigera ngero hiana atia koguo mutongoria hindi ciothe agirwo kuka na solution ya maundu na ni ndirikanaga wega muno mundu mwake ni approach hindi imwe o thiini wa andu a methiini wa tangatanga na akinjira ingienda gutonga no ndonge rucine ati munene wao oragia na rikorwo muthenya umwe no aigwe ndamukite kanua kiugo gia kuruma mundu gwitwo Uhuru president ati muthenya uria akaigwa ni ndamuruma mbeca cigitwo standby ndeherwo no ngikimwira athie uge mbeca ici ihuthirwo na maundu megie development no nene tangatanga to aria makiri o guku central no aria me central of course ndingi approach ni andu akuma na nja acha icio ni akuria na riu ndikemagwete maritwa andu megwitwa Ndindi Nyoro andu megwitwa Kimani wa Ngunjiri o acio wiguaga makirumana na Rigathi Gachagua iyo niyo team iria thiaga ikihukaga around no ngiruma Raila no ngiruma mundu gwitwo Uhuru but you see andu aitu ona taru ungithie ground ini ni manjetie kumenya wothe ni push makoretwo naguo tondu guikara haha TV ni ithaa igima unji ndorere ngirumana wambere ndunagura mutu ndunekirwo thitima ndina guteithia uria macani mekuongererwo mbia ndina guteithia uria kahwa gekuongererwo mbeca no anyita ndina teithia uria agriculture generally ikuruka kana ni iria radio ni murimi kindu kiria ndeka ni mathanda gutera tondu wa mbere ugwetereire njuke heane solution na tumenye angimetereire maigwi inegene riothe rirahurwo thiini wa bururi ni ria kuga atia niki solution yeha ugu niguo Wanjiku etereire tareke twingire riu uhoro wigie kiria kirariria Wanjiku thaici Wanjiku ni athurire atongoria kuma MCA nginya haria president nigetha mavatara make mothe makorwo makiromborio thaici turaria uhoro wigie njiguaga atongoria imwe makiuga biacara ni ithukite muno makiria kahua ni gathirire macani ni mathirire biacara ni ithukite muno makiria nginya cia Mugikuyu na andu aingi maroraga haria makorwo president akona president Mugikuyu koguo ringi maundu maitu marathuka niki gikoretwo gikiria kiria kingi na biacara cia Mugikuyu irathuka niki urimi wa Mugikuyu irathuka niki na turatongorio no mundu uramenya interest citu ciothe mwena urire wa mbere ngwiciria tondu hihi mundu wonire kamweke kega ga ututhikiriria no anyitwo ni bahati muno ngitariria wega uria biacara cia Mugikuyu ciokire kwanjia kugia na thina na especially kuma slightly kuma gatagati-ini ka tamu ino irathirire guka riu nginya haria riu tukinyite wa mbere ni ngwenda kwira andu kindu kimwe and I stand to be corrected tondu ngwiciria mundu ta CS Macharia ni agithikagiriria kameme ona Uhuru mwenye no athikagiriria kameme and one big mistake iria yekekire ni tondu tugithie kuingira
tamu ino kana most likely before tutonye tamu ino management ya kuria port ni acenjanirio na uririkane andu aitu aingi aria makayaga kuma Gikomba guka Nyamakima na kuria kungi andu aitu ni mathire wide makianjiriria kuruta indo na nja makirehaga na andu aitu maninitwo kibiashara ni undu wa port gukorwo maigeirwo andu akumanina matekumenya for instance MD uratura ku wetagwo Manduku wina cira wa wici Manduku ni immediate neighbor ya mundu gwitwo William Ruto koguo mundu uria wa propose Manduku ime kwa NCA National Construction Authority agitwarwo kuria kwa port ni Ruto wa propose ire Uhuru tondu niageragia undu rainio igukerikite tondu nake uri urutaga indo kuria kwa offload indo ciakirikia gukinya na meri indo iria ciegie indo iria nyingi muno ni cia Mugikuyu etagwo Ruto ni related na Ruto ni cousin yake no anyita na rainio riria yanyitanire uguo indo ciarikia gutonya kuria ikiriagirwo hau niho indo cia andu aitu cianyitĩirwo indo irarikirio na thikũ ithatu ikanina mieri 2 mieri 3 koguo mundu ndai na indo cia kwendia wanyita na no etereire angi makampite Mombatha nigetha makirirwo indo nigetha moke mendie ni iragirwo nacio munene hindi yo eguku na kateri iria nacio ci thiini wa State House atanoka gucenjania management ya State House aingi ao mari a mwena wa Ruto koguo ni marahota gu communicate na koguo munene ni agite information mundu wa kuminform kiria kirathie na mbere thiini wa port to ni uririkanaga munene agitwara port we mwenyewe personally dika ni uririkanaga agithie kwenda kumenya niki inegene riri haswa niki gikoretwo githie na mbere but can I tell you ono muthi udanyitire anja wega tondu okorwe na anja mundu ucio wetagwo Ruto ukiriaga indo kuria ku offload na iria ingi akitonyagia meri-ini tondu worugamirire no nyite wira uria erutite nduhutanitie ona hanini na wira tocio no atwarirwo hau purposely nigetha Mugikuyu anyarirwo na Mugikuyu anyarirwo ri kibiashara ri ekuona Uhuru tondu ekuga thirikari no itu no nyita na mundu nuo uratuma tunyaririke I'll tell you na without any contradiction Uhuru ndakoragwo eivo ati no athii kunina biashara cia andu ao andu aitu ni manyite uguo na njira njega wega wa Uhuru niguo muriaga tondu ndahotaga gutake action narua mundu rongi wagirwo gukorwo agiteithiriria Uhuru ni CS Macharia but ni akoretwo akidevelop cold feet na uhoro wegie kubambana na mundu gwitwo Ruto na ivonesi ciake tondu niwe wagirirwo gukorwo akitariria munene problem area ethiini wa kuria ground. I've said it so many times. I've communicated with him, I've communicated with the president. Not the president, what happened ni ati it took him too long agikabana na the real issue tondu agikorwo no muthi Ruto uria wi kuria port-ini ario kou akimanage indo iraima nanja na iria ingi igithiaga Mugikuyu ario thina-ini ahetwo wira ucio no ahetwo wira ucio ni thirikari no anyita no ndirakwira mundu wa mutwarire kuo ni Ruto na purpose ya kindu kimwe ya kuhurithia Uhuru no anyita no ruo Uhuru na hurwo ri nake ndari ahota kweyeheria maguru-ini macio tondu maindi maria maroka ri ona ria taruo ri acting ri matingitikira kumwira the truth tondu bureaucracy kana kindu gigwitwo utaratibu wa thirikari ndangikihota kwaria na president no aririe na CS kana PS no anyita Macharia is too slow na kwira president mathina maria andu maragerera andu aitu ukiguo ringi mundu no endaga gukorwo akiuria atiri na ngwiciria ucio niguo thina uria tukiri naguo ni tondu riri
uroiga thina ni uroneka no andu ori othe mahetwo wira uyu ri nginya ministry no ri tukona no mundu uragwete karitwa ritu niki kingigiteki ono kono mweri kana mieri kana mwaka hindi ria mundu waku aranyamari kana niwe wi thirikari-ini toko nikio mukenya akiuga atiriri kana wanji kwa muraga kana wagicigo gatagati ka bururi turanyamarika turi wathani-ini. You see, president etagirira advice kuma kuri andu ake ari andikite na o mundu andikirwo wira wake. Maceria ni mwega tondu ni muruti wira, but you see niwe wagirirwo kwira munene na ndagirirwo kwitigira munene akimwira ndagirirwo gutinda agitigira ndagatuika ni ukabira arare ya agirirwo kwira munene eherie mundu ucio gwitwo Ruto na tondu ni ngeretie kumera ngona matiranjigua na gukunja nikio kiratuma njire Uhuru unless weherie Ruto ucio wikuria poti-ini gutire hindi mugikuyu ariukira kibiashara atugwika atia tuthie na mbere ni tondu no nginya twethe kihonia na nigetha nake mugikuyu ndagakione tari mutongoria wa bururi uramuhinyiriria na ndirigwa atongoria amwe nginya agicigo gia gatagati ga bururi ni marakinya makoiga ruo tutikwenda utongoria turanyamarika turi na atongoria. Wa mbere ni ndambara kuhe solution ni kweheria ucio auga ucio Uhuru enda wega mundu ucio anyitete giti kiri ugwati muno kigiteithia mundu ugwitwo mugikuyu na njira nene muno tondu gutire hindi macharia gathie gukiria indo gutire hindi Uhuru agathie gukiria indo na indo ciakwa cianyitwo ni ciakwa cianyitwo koguo nie ndikayaga ndi nyiki na gutire mundu uramenya indo ciakwa ni nyite na hau niho ndakwira hau niho wathe wa mugikuyu na biashara andu aria marutaga indo na nja niho wokire far from economy gukorwo ikiri na bara ciayo na still far from covid gukorwo tugomeire kuma riria yagiukire but all said and done iyo ni solution ya mbere ya kwamba kweheria Ruto ucio koragwo poti nigetha gwikirwo mundu ukorwo neutral kana mundu ungihota kwa ona iratathi ria mugikuyu indo iria rehete akarekereria igacomoka haraka muno tondu ithu gutire gikuyu gutire njira ingi makoragwo menayo ni gwethambia na matiethaga thamaki ati nigetha mone mbeca methaga mbeca nigetha mone mbeca koguo na mbeca icio no mwaka irekererio na rate nene muno nigetha mugikuyu ateithike koguo na andu aria angi urona magithie kuga matikwenda utongoria iyo ni strategy andu acio ungimarumirira ni andu aria me thiini wa tangatanga na ni strategy iria maheirwo ni mundu ugwitwo Ruto tondu Ruto agika uguo ekire poti ni amenyaga wega finally Ruto deputy president ni amenyaga wega finally no mwaka mugikuyu agakorwo akinegena koguo arataima timing yake ni njega muno nio wona kwerwo tutikwenda mutongoria tondu kumite gikuyu-ini tondu noria twina kene ya tunyarira ni aramenya wega ni mamugikuyu ni munyarire no kiria mugikuyu atari aramenya no umunyaririte he mundu ungicothiriria uratirira muthenya muthi na ringi aroria atiri muheshimiwa arenda gutuhurithania na Ruto kana niki kiragithie na mbere hindi akuga uguo ringi arenda gutuhurithania na Ruto kana ena wira mukinyaniru wa ndeto iria arari nie wa mbere ona ni moi acio ruo rauga ndiaragia matuhuhiko njaragia undu njikite research ririkana ningikoretwo ndikuo utongori-ini kugu gutire kindu itoi different no gutuika ringi ngaga guthikiririo no okoro ona munene wa thikiririe aru eke uguo muthi arore hau nyina ya haria indo ciumaga na haha kiriari-ini ndenda gukwira mugikuyu agiukira within 3 months ona no igue Kenya yajitie kurarama ni economy tondu rikane mugikuyu no okorwo atongoretie kindu gitagwo thiini wa kindu gitagwo GDP no nakuo kuma hindi ya Moi o hindi ria wonire utongoria wa Moi mugikuyu ni acirirwo na agituika no mwaka ambia nyitwo rwathatha ambia nyitwo kuguru nigetha atige ihenya riu ena rio ria guthonga na mbere tondu wa mbere economy ya mugikuyu inginyiha ndangihota guciara tondu mugikuyu ndetikitie kuherithia mwana nia nikio gutuma wone mari scared ukaigua mundu aiga ngurera guciara eri ndute mbeca kucia kumathomithia na uhoro wa go slash population ya mugikuyu yari agenda number 1 thiini wa hindi ya thirikari ya Moi na noyo ikuo nginya ndaika-ini no twi haha tondu wa mbere mugikuyu ni ekirirwo guoya ati utari na mbia ndwagirwo guciara no anyita utari na mbia ndwagirwo kuhikia atumia ingi
tondu atumia maroka wira wa guciara koguo na iyo irarehe equation ya uria mugikuyu hindi imwe atagakorwo ari utongori-ini na nikio urona mundu guturuto apply ile tactic imwe if you can't beat them join them na nikio gatumire atoboke kuria Mount Kenya gatagati nwanyita akomaga Mount Kenya aria Mount Kenya na nikuo athiaga kuhunjia nikuo athiaga kuhunjirio o riria uwi maundu ma mothe athiaga gwika kuria kwao na nikuo kwihira makiria no ndonekanaga kuu koguo na twiragwo when the deal is too good think twice muririkane na andu maririkanage wega ati deputy president wa Republic of Kenya uguo akiuga we timuruki etagwo Samuel William Ruto no rio taramuririkana wega aririkane ucio William Ruto ni mundu we ngumo muno aingirire na ngumo ni undu kuria kwao akianjiriria kugia ngumo muno hari okeire kugia na ngumo ti henya ta Kipchoge we ndari atengera ageire na ngumo riria gwatwikire kanitha ni yaheana ikihena na ciana thiini na agikorwo involved koguo andu akuria kwao makiuga no mwaka mamuhengerenwo na nikio giatumire wone tutingiahotire guthaka nake 2012 tondu ari na enmasi nene muno ari na support nene muno kuria kwao makienda kumureward ni undu wa gucina ciana cia mugikuyu thiini wa kanitha Egi muno makiria tugithii na mbere na gukiaraniria hewani waku kwitukira Facebook ri Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV Kenya na tuingire thiini wa ringi uria tungigiukiriria mugikuyu ni kuri na mutaratara ukoretwo ukite na uratwarithio na mbere ni atongoria amwe na ona munini wa president ukoretwo agitwarithia ni tondu no nginya tugicirio atugugika uhoro wigie kurumbuia Wanjiku na we mwena wake akiuga ruiga kiria gikoretwo kina thina ni gukorwo turekirira ateti turekirira atongoria turekirira itonga iria ciguku iguru riu twambiriria haria thi tuithio iguru iguru koguo ni bottom up approach riu wa mbere ndui kuga na gwika ni maundu meri tofauti koro ndeto iria Ruto arauga no ciikike ni wega muno but gutire hindi unginengere ngari mburi ikwirage ati yo ni kuria nyeki iri kuria mburi ino ingithie kuria hatire nganja maingira ku nyeki-ini iyo ndukareherwo mburi mburi ni athie nyeki-ini kuu ni wega nyeki-ini ironekanire tondu ngari muti iguru ni irakiona kuria nyeki ĩ njega no umoria ni ati wiho ni ati mburi ino ndicoka ndikanwa nyita ona ikinyite kwi nyeki iria njega riu uguo niguo tutindikitwo na noe mundu gwitwo Ruto arageria na njira ciothe kindu giothe ni arikitie kumenya mugikuyu kiria kikoretwo ikimugia mutu tondu o riria wonire tweka mistake andu magithie na guku miena ino ya Wangige na guku thie gwikira Ruto githii kia mugikuyu hau niho Ruto ekaga research ya maundu maria angihota kwira mugikuyu nigetha mugikuyu aigue tari maraika mokite twathi na mbere na kwaraniria na mutongoria haha iguru rigie maundu matiganite Mheshimiwa Njoroge na turamurika maundu megemainie na kiria kigiaga gicigo gatagati ga bururi na turorania atiriri itwanya marika nginya tukiri wathani-ini riki kiraria kiria kingi rimwe ni turoraga president tukariganirwo atiriri ona atongoria yangi mathuritwo na nigetha mathie magaturugamirire na tungimurika tuguthia na mbere uhoro wigie na tumondo wa keri rauga ati thina wa mbere wokiirio haria githini na mundu ari ni andu aya mahumbanaga githii kai utakora mutaratara senator wa mbere kejuge iyo yari mistake imwe nene muno it was one big mistake kuma kuri mwena wa Mount Kenya andu ma mistakire relationship iria Uhuru onanagia ta menayo nwanyita na mundu gwitwo deputy president onanagia na dinaiga mari na relationship njega no nwe wonanagia ta mena relationship njega andu aitu ni undu wa kwaga athuri acio mathire gwiko ni undu wa kwaga kindu gitagwo intelligent uigiriruku wa meciria ki ugi makiriganirwo watho wa mugikuyu ndungithie kuoya mundu wa ruriri rungi guthie kumuhumba githii kia muthemba ucio that was a big mistake na ndungithie kumureithia muma wanyu tondu wa mbere kou ni kuma nja ya ruriri na ni kwendia ruriri na hau niho andu aitu kuria Mount Kenya
meciririe ũngĩona mũndũ ũyũ ekwanjĩrĩria kũrĩithio indo ici ararĩithio tondũ nĩ ciĩtire takataka tondũ icio itarĩ na meaning nĩ mũndũ mũigĩrĩrĩku. Ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe, andũ maririkane 1990 mũndũ wa mbere mũgĩkũyũ akĩanjĩrĩria kũigĩrĩrwo mũguĩ, agĩtonyio mũguĩ mwĩrĩ-inĩ wake ũgĩtũrĩkania thĩinĩ wa mwĩrĩ kũrĩa Moro na Rikia na Njoro na kũu. Turirikane Ruto arĩ YK92. That's one. Nĩguo akorirwo aingĩra politics. Two, mũndũ ũrĩa warĩ DO thĩinĩ wa Moro etagwo Rigathi Icagua, niwe wetagwo special DO thĩinĩ wa Kenya. Na nĩ makĩrĩ karũrĩra na mũndũ ũgwĩtwo Moi handũ, ona thakame ũngĩrora nĩ ũkuona, na ndinaiga icio nĩcio tũgũkĩte kwaria. No ũmwe ũrĩa wĩho nĩ ũcio atĩ andũ makĩũragwo kũrĩa Moro. No niĩ ndĩ wa Rift Valley, ũũ ndũngĩnjũria ndamenyire atĩa. Ndarĩ kuo na ndarĩ andũ a mbere kũrũgama na Mũtipati, hĩndĩ ĩyo ndĩ thĩinĩ wa Mũtipati. Koguo ndĩ politics-inĩ riko thĩinĩ mũndũ wĩtwo Kĩhumba. Koguo ti kĩndũ ndĩrahahatĩria, na ndĩrĩ ũmwe warĩa mathiaga kũrora exactly nĩ thĩna ũrĩkũ wĩkuo. Na nĩ ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua arĩ ũmwe warĩa marũgamagĩrĩra andũ aitũ moragwo thĩinĩ wa Rift Valley. Tũrĩ mwĩta acoki tu nigetha tũterenda kũgentwo ati ndiamuhe right of reply. Ona korwo nĩ kũĩ ũngĩmwĩtire angĩrĩ haha anjĩre kana ũguo tiguo kũhiana. It is in record. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ena ũru mũingĩ mũno na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Tondũ Uhuru araria ũhoro wĩgiĩ gũteithia andũ aitũ, nake araria ũhoro wa ũrĩa ekũmomora. Ũngĩtara mũndũ ũrĩa ũrarĩ ground-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arathiĩte kũrĩa Mount Kenya akĩgeria kũhoria mwaki ũrĩa Uhuru arakagia wa gũcokanĩrĩria andũ a Mount Kenya nĩ Rigathi Gachagua. Tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ gĩkĩ kĩmwe, na nĩ ngwenda njĩre Mũgĩkũyũ kiugo kĩmwe. Ngiuga Mũgĩkũyũ tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire Mount Kenya, nĩwe ũnyitĩte andũ acio angĩ a Mount Kenya. Gwĩ kahinda gakinyaga ona ũkaigua rwĩmbo mũno ũkauga Kenyambe nyambe ndũgamie hanini, no nĩ ngũthiĩ na mbere. Kana ũkĩona thinema harĩa ũgekĩra ũgathiĩ menu-inĩ ũgekĩra pause ukamba nigetha wambe uhote kwiciria wega niki kiu wona wota kwiyuria am I really seeing kiria ndirona kahinda ru karia tukinyete ni karia keragwo itherũ ehera kahindi meruka tondu wi hinya-inĩ mũno ri mundu ndahota gwiciria wega no ngirugama ri mundu ni ayuragia ngumite kuna ndorete ku na ringi hari uguthia kugwa irima ni uko haya ngai mani ikoro ndinarugama ni ingiagwa irima riu ndenda ri macoke na thutha hanini manyite Ruto guoko na guoko kwa motho ti kurio kwa motho mamunyite guoko mamwira muthuri migunda iria itu mwatutunyire kuma 1990 92 ri 97 ri 2007 ri na kwa miaka iria mingi ndakoretwo ari utongori-ini koguo ti mahitia make ndari kuo maundu macio magithie na mbere akoretwo ari utongori-ini tondu ririkana 92 ndungikiraga niwe watongoragia Rift Valley campaign ya president 97 ari utongori-ini 2007 niwe watongoretie wa command ya campaign ya ODM thiini wa Rift Valley na guga ni akoretwo ari utongori-ini tondu ni deputy president kuma 2012 ugu ndauga atiriri message ire ndera kuhe andu aitu na mathikiririe maigue kana ni ngumahitithia tondu mukinyete handu ha guthaithwo handu ha tondu andu maronekana ta mena kasoro ka muthemba muna na ni njugite o ringi ngauga mundu aigua ni anyuite bangi nyingi muno na ni iramuthumbura iria ni ringi muno tondu no kurakiura matura-ini mundu ni atigane na indo ici ingi ambe anyue iria nigetha bangi ambe hwa uwe tathikiriria ndauga atiriri andu ni macoke ni ateti urera riu ni ateti ndirari uhoro wa Mount Kenya tondu ni magire na mugeni mere mugeni atiriri no mugeni ni kureherwo mareheirwo tondu no cerete ri na ni twakwo mugaga atiriri utangia tureheire senatari tutingia mumenyire uguo no wega matikiaria nake riu tondu riu mena ihinda ria kwaria nake matiakireheirwo no ni magirwo kwiyuria atiriri megwitura uguo megwitura handu hamwe mundu waheirwo milioni kana mundu waheirwo 10,000 ndwende gutura heagwo riu magireirwo kwetha agenda ingi na agenda ni ino imwe migunda yitu mugituraga nayo
tutanathie na mbere muno ri tutanekira muhuri kana nituragutua president ri tambo tucokerie migunda itu riu ti ugacokia tondu thaa ici ni deputy president na muno thikiriria angituika ni gucokia migunda uririkane ona president uria wiho angikorwo beneficiary tondu ruriri ruria rwatunyirwo migunda ni ruria rwigie president uria wiho kugu angikorwo thaa ici ndangihota ndakae gutwe ni mundu wa Mount Kenya ndirera ndukahenio ni Ruto he kindu agoka guteithiriria tondu thaa ici niwe second in command thiini wa Mount Kenya orugatire ni kuguoria uri seneta no wambia kuguoria maundu mathirire no wambia kururumukia kironda kihana ta kirahonaga Kenya beguhethirie mwe tondu ni njui no korwo line yaku ndiri yahota kunyita wega biu no horo wa ithurano the moment watwira ni urarugama kana ni MCA kana ni MP kana ni governor kana ni senator kana ni president no mwaka tondu tutonye rungu rwaku rorire tumenye uikarite atia wakorwo no wanginyite kuguru na ndie ndona kamweke hau niho ngukwira uturaga unginyite kuguru no anyita hatire language ege it is the rule of the game no muhaka twambe tucokie maitho na thutha twambe twiyurie uyu no tondu history ni tuteithagia guthie na mbere na ni tuteithagia guthondeka rucio no muhaka andu taru thiini wa Kenya twambe twarie ma twatigire kaithano ona utikona ni no ngetereire wakiruga magitikia president kana uria gugathie 2022 ni rarugama ndirarugama okay ni tugukinya hau no gwathika njathikite kuri president tondu agitwirire no na njira twambe turugamire tweterere twambe tukuhiririe nigetha ru mundu agitangatha ri at least mawira ma mangi mothe ni marute thaa ici twina kindu kihaha mbere itu kindu gigwitwo BBI na ni turamienda muno tondu constituency icio raigwa 70 irathondekwo tungiciaga tutikona hindi ingi igikuhenda gikemwe mheshimiwa na nigetha utwire atiriri niki mugikuyu angitira thaa ici turi utongoria-ini ni maundu mariku maya tungirugamia tuge twikirwo thaa ici twina utongo wambere Kenya begwire atiriri noguo niguo kuhiana na gwiciria mundu wothe unjindoreire wigie Mount Kenya angieheria ungumania thiini wa ngoro-ini yake eheria ati ndari na mbeca thiini wa muhuko wake gutire hindi ingi mugikuyu ari ateithika na infrastructure tari ihiana ta iria ciekiragwo kwa Moi hindi ya Moi iria nandi na Kalenjin mathia kumithiria mbembe ndikiri na ngari cia kugera I'm telling you that thiini wa barabara kindu uyu twa thitima ndiga no anyita indo icio rona no rimi tondu riu urimi no anjetie kwigacira kiu nikio kiru kiria Uhuru agetirwo muno ni andu aitu above all na mundu wothe athikiririe kindu gitagwo thayo tondu okuma riria ingirire handshake-ini bururi uyu witu twagaga mundu agaga gukoma na mbeca ni undu wa gukorwo itire raini-ini yake no ti kuremwo kuma nyumba ni undu wa uria guthukira acha thank you tunengerera kemwe na utwire ma wiciria sikani warugama u president uri twiri twandu makibangage wa mbere Kenya begwire ni ndihenanagia ni ndiricini 2022 ningukorwo ngirugama gitikia president na gwiciria ni menyithitie munene tondu niwe mutongoria wakwa wa kiama kia Jubilee na ngakimenyithia saku iyo no korwo ona umeciragia ni itheru ndinario tondu ta wakini wakwa gwitwo Uhuru atagwiciria no itheru riria twanakorwo tukiringana ni amenye ndikuo 2022 no dauga tucoke turore o mundu na maundu maria ekite mega thutha maria ekite moru to maundu macio meri no makamatwarani na mundu agucie mukwa na thutha no dauga mbere tutanathie na mbere muno kiru kiria tungithara thaa ici mundu gwitwo Ruto arenda giti no ambe atucokerie migunda itu iria athire nayo ya Rift Valley tutikumwira ariukie andu iyo ni tukumutigira Ngai tondu acio magikuire ni Ngai niwe ukarikiriria rugano rwake no mbere ambe atucokerie migunda atangatha line up ini ati migunda riu ni twanjia gucokia migunda ona ningatiga kurugama u president ndicirie kana niwe ga support na njire Ngai andekere tondu uyu ngiuraga ona Biblia ni yugite ungiuraga Ngai ndarekagira mundu na noguo watho nginya wa thirikari aya thank you muno makiria na tondu wa mahinda
tutikuhota gukorwo tugithie na mbere ni ararugama no ni akiuga no guthii undu atige kurugama kugikinya undu uria aratindikiriria koguo ni urenda gucokia andu ungirugama andu no macokirio migunda we hatire gaja tondu ikuo mugunda tiga chivu kihandika chivu migunda ikuo haria yari wariho na kwina history mugunda ni ta ngari ni ta logbook ya ngari ucio waingirire ri he date iria atonyire Thangi muno makiria tuguthia na mbere na kwarania na Mheshimiwa Paul Njoroge na hau ni tugoto gwikinyia ni tondu wa mahinda